Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ meranĩire gũtabania mĩrũrũngano ĩkarũgamia bũrũri mũthenya wa rũciũ. Rĩu thirikari nĩ yonekete kuororoa na kũheana rũtha rwa mĩrũrũngano ĩno na gũtuĩka minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arũrũngani mathingate watho. Short notice for this Akĩaria na andĩki a mohoro, Kindiki augĩte nĩ kĩhoto kĩa mũkenya o wothe gũtetia thirikari no gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kuna watho. We cannot be a country that condones violence in the name of exercising human rights. The national security organs of our country shall remain neutral, apolitical, but firm in enforcing the law of our country, and no form of lawlessness is going to be entertained whatsoever. Oho Kindiki nĩ augĩte nĩ nginyagia arũrũngani othe mathingate watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo na mĩrũrũngano yothe ĩkorwo ĩrĩkĩte gũkinya thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũrũrũngana kũndũ kũrĩa kũgitĩre kĩwatho ta thingira-inĩ wa iregi. They must adhere to the laws of Kenya, including the Protected Areas Act that limits access to certain critical infrastructure for national security reasons. And the police will guide them in which areas they cannot access by operation of the law on the protection of critical infrastructure. Ona kũrĩ ũguo, Kindiki nĩ eranĩire ũgitĩri wa kũigana kũrĩ arũrũngani arĩa magakorwo magĩthingata watho. Those who wish to exercise their constitutional right can do so today, tomorrow, every day, because it is their right to do so. But they must also adhere to the rule of law. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z meranĩire gũtabania mĩrũrũngano thikũ ithatũ ciũkĩte gũthing'ĩrĩria ũregani wao harĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Ona kũhana oro ũguo, ikundi cia kũrĩra ihoto cia ũmũndũ cia Kenya Human Rights Commission, Inuka ni Sisi na ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU nĩ makũmithĩtie ũnyamũ wa borithi hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani aya, makĩũria kamĩtĩ ya kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi ya IPOA gũthuthuria na gũtacũkĩria ikinya rĩa kĩwatho maabitha a borithi arĩa marathire arũrũngani erĩ na magĩkua kiumia kĩhĩtũku. Ikundi ici ithatũ ciugĩte nĩ kĩhoto kĩa mũkenya o wothe kũrũrũngana na kũheana mateta make ta ũrĩa gatiba yugĩte, na nĩ ũndũ wa kĩeha kuona maabitha a borithi makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani matarĩ na matharaita kana mataraharagania thayũ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.